Ũmũthĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa watho na kĩhoto tũgũthiĩ na mbere kũmũrĩka ndeto ĩgiĩ andũ arĩa moraga na njĩra ĩrĩ kĩriga, rita rĩrĩ tũkĩrongoreria andũ arĩa moragĩra moko-inĩ ma maobitha borithi kana honge cia ũgitĩri. Gũkũririkania tu nĩ wega gũtaũkwo atĩ nĩ mahĩtia kũgaya indo cia mũndũ tondũ nĩ ora kwa ihinda na ũngĩnyitĩkana wĩkĩte ũguo no ũkinyũkĩrio makinya ma kĩwatho. Mũndũ wanyu angĩũra kwa ihinda rĩa mĩaka 7 no ũthiĩ igoti-inĩ nĩguo mũndũ ũyũ atangathwo nĩ akuĩte, ona gũtuĩka no mũhaka ũheane itũmi cia kũigana nĩguo igoti rĩgũthikĩrĩrie. Either akorwo nĩ mũndũ mũkue mũthike kana mũndũ ũrĩte na igoti rĩkaruta order atige kũĩrwo atĩ nĩ mũkuũ kũringana na gĩcunjĩ kĩu ngũkwĩra kĩa 118 rĩa Evidence Act. Warĩkia gwĩka ũguo mũndũ ndarũgamagĩra hau kuona no mũhaka wethane na certificate ya gĩkuũ kana death certificate kuonania mũndũ ũyũ ndarĩ ho. No nĩ wega kũririkana atĩ ũngĩkorwo ũkinyũkĩtie makinya maya mothe na thutha mũtheri mũndũ ũyũ umĩre no ũcoke igoti-inĩ na igoti rĩgarũre itua rĩarĩo. Presumption ĩno ya gũkua rĩ, nĩ ĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ rebuttable presumption. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũcio hihi angĩthiĩ ona erĩtwo nĩ mũkuũ aumĩre rĩ, itua rĩrĩa rĩa igoti rĩtuĩte nĩ mũkuũ rĩ, no rĩeherio. Ũguo nĩ ĩrĩa twĩtaga rebuttable presumption of death. Ti rĩmwe kana merĩ twanaigua andũ makiuga mũndũ wao nĩ ora na njĩra ĩrĩ kĩriga na rita rĩa mũthia onekanĩte na maobitha a borithi. Haha naho habataraga ũthuthuria mbara nginya o ta ũrĩa wakiri Charles Thiong'o aratũtarĩria. Mũndũ ũyũ arekwĩrwo hihi rĩa mũico kuoneka rĩ, onekanire na maabitha a borithi kana ũgitĩri. Ũguo angĩkorwo mũndũ ũcio e moko-inĩ ma maabitha acio rĩ, either arehwo igoti-inĩ kana arutwo. Na tugaga atĩrĩrĩ, habeas corpus yugaga bring the body. Bring the body nĩ kuga mũndũ ũcio arehwo e muoyo kana e mũkuũ tondũ nĩ mũndũ wagĩte. Kauntĩ ya Mombatha nĩ ĩmwe ya kauntĩ iria ikoragwo ikĩhutio nĩ maũndũ ta maya, mũndũ agaikio ngono nĩ maobitha borithi na thutha mũtheri akaga gũcoka rĩngĩ na mũciĩ. Kĩrĩa ona gĩatũmire ũhoro ũyũ ũke nĩ rĩrĩ, nĩ ũkũririkana hau mbere hena andũ manyitagwo nĩ maabitha a borithi, ũkanyitwo kĩrĩa twĩtaga incommunicado kana ũkanyitwo ndũramenyekana kũrĩa ũrĩ, ũguo ũkaigua mũndũ nĩ anyitwo hihi ona mĩeri na ndaramenyeka kũrĩa arĩ, ũguo ũyũ nĩ ũndũ warĩ wa kũgitĩra andũ atĩ matigakorwo atĩ nĩ marahahamwo nĩ airĩtu aitũ a borithi. Magoti ma gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makoragwo makĩoera ndeto ĩno na ũritũ mũnene na kũringana na wakiri matua makoragwo marĩ merĩ tu. He kĩhoto no ũthiĩ igoti-inĩ wĩkĩre order, application ya order ĩrĩa ngwĩtaga ya habeas corpus. Wathiĩ igoti-inĩ nĩ ũkuga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũrekũĩra mũndũ ũyũ anyitirwo nĩ andũ meĩtaga maabitha a borithi na nĩ tũrorĩ hihi anyitĩirwo handũ hana na mũthenya mũna na mathaa mana, hihi ũngĩkorwo na details ingĩ hihi ta cia ngari kana maũndũ mangĩ ũngĩkorwo namo ũheane. Na No hihi gũthiaga atĩa kũngĩtuĩka mũndũ worĩire moko-inĩ ma maobitha borithi nĩonekana arĩ mũkuũ? Thutha ũcio onekane atĩ arĩ mũkuũ e moko-inĩ ma borithi rĩ, nĩho ngũgwetaga ũhoro wa inquest ĩrĩa ngũkwĩraga section 386 of the Criminal Procedure Code nĩ ĩkũruta order ĩyo yothe kuga atĩ hekwo ũthuthuria mbaranginyo kũmenywo mũndũ ũyũ rĩ akuire atĩa e moko-inĩ ma borithi. Mũndũ kumagara na akaga gũkahũndũka na mũciĩ na mũndũ kũnyitwo nĩ maobitha borithi na akaga gũkoneka rĩngĩ nĩ maũndũ merĩ ngũrani maitho-inĩ ma igoti na nĩ maũndũ mabataraga ũthuthuria ũtahanaine kuona mũndũ ũrĩire moko-inĩ ma borithi nĩ ũndũ woyagĩrwo na ũritũ mũnene gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩcunjĩ kĩa watho na kĩhoto niĩ njĩtagwo Nũngari wa Kamau.